Mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio mwena wa mũng'ethanĩro ĩgĩtongorio nĩ Raila Odinga, arũrũngani makoretwo makĩng'ethanĩra maabithaa a borithi na njĩra nene. Na kung'wana na mũng'ethanĩro ũyũ maabithaa a borithi ũndũ ũmwe na arũrũngani makoretwo makĩgurara, ũndũ ũrĩa kamĩtĩ ya kũramata mabataro ma maabithaa a borithi NPSC yugĩte ndwagĩrĩire mũikarĩri wa kamĩtĩ ĩno ELIUD akĩrutĩra arũrũngani mũkana gũtharĩkĩra maabithaa a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno. It is an offense to hurt a police officer, and Kenyans who are exercising their right through this call for maandamano, please exercise caution when you are dealing with our employees. Akĩaria hĩndĩ ya mahoya ma hamwe ma maabithaa a borithi kanitha-inĩ wa gatoreki wa St Anthony taũni-inĩ ya Malindi, Mbũgũ oigĩte kamĩtĩ ĩno nĩ kũgitĩra aruti wĩra ayo arĩa nĩ maabithaa a borithi kumana na ekinaĩ aya. Police officers have families, police officers are human beings, and if really you come to them in peace, you really enjoy maandamano. If you come to them in peace and you follow their guidance, you really enjoy. If you come to them hurling stones, carrying crude weapon, and wanting to attack and injure the police officers, I don't think I will encourage them to respond with rose flowers. KINUTHIA augĩte mũndũ o wothe ũkũnyitĩkana gĩtharĩkĩra maabithaa a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno nĩ agũtacokeria makinya ma watho. You want the police officer to come to you carrying rose flowers when you are carrying a stone to hit them. I think they will exercise their right also to defend themselves and defend the Kenyans as well, and they are well trained. They know when to escalate force and when any amount of force is required. But I encourage those who want to exercise their right to also allow my officers, as they protect all Kenyans and their property, to exercise their right to protect themselves. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ Nairobi njĩtagwo KINUTHIA kĩa Mbũthi wa Njoroge.